ndane kiongeka ona siri okay niki turafatara mutongoria turafatara mutongoria tiriri ungiteithia andu aya methe ahuthie muturire muno ambe ahuthie ni kuri na kwina gicunje kia andu aingi muno kuigirira irio metha-ini ni bahati nona kuigirira irio metha-ini ni kora gicunga basa ndiraigua wega muno ni bahati ni andu acio ni oingiamba kuhangira uria mangiona mawira manini nona ona kaba no menya thirikari tikora mwegire mwo kwambiriria mawira manini no ti utidoke andikithia andu ikundi na ni ikundi utagateithia process ya registration ya gikundi ri wakora marari obia nyingi ngiri rarora ngiri igana rimwe gacoka kama na ngiri 70 gikundi kimwe ukorwo gika mathabu kimakira thoko bara ici cia kumeria mimera irio magetha icio makire ukorwo ni urariha cukuru ciana cukuru mitwe ya buriti teno itu ni Kenya twiragwo ni tuhu no ti tuhu tondu nikio twamanagia na ciana ni nyingate no ni kuga ti githomo giko gia tuhu thitima nyingirie ciothe nine njohi cia ibango ndukahutia njohi tinabere muru wa Gachagua nawe niguo papa anyu ahura ndire nayo ningiuga atiriri Kamode let us see where kwina thina you see if we can have a good leader na eno ndirareria the next president my father listen jugia atiriri noona this applies to MCA applies to women rep, applies to MP, senator and governor and the president. Naona Kamode na wakarede tugikorwo na andu mararora githomo. We make education free. Githomo gia free. Eta kira gia gifaki. Gia free education. Correct? Na by free education tutirauga atiriri muciarindaga chip in card tari wakarede mwana waku ndongire mo nikumugurira ifuku correct very true ndongire mo nikumugurira uniform ndongire mo nikumugurira bag no githomo ri urariha school fees ya andu tu hamwe school fees ni eherio ikorwo free of charge ciana cithome igwe no anyita why tondu wariri wakarede mehuko ndiganaine very true no korwo wi no hoti wa kurihira mwana waku tamu ni no ngoro ndi no hoti wa kurihira mwana wakwa tonini umenya tonini ri no akaingatwo so mwana uriria wikie mweri syllabus no irathi na mbere niguo mwana uyo waku agaka chapu na mwana waku ri na riria ngatua kuriha ri ndikehererio wiki no ingatwo very true so education free that is number 1 number 2 health free guthondekwo ni free niturihaga magoti niturengagwo misara wathi kugura mugate ni utinagio igoti very true wakarede ni wamenya thiini wa mbeca irio thukuma ciothe ni igoti tigana hara tuhenagio akirima ciothe ni igoti ciothe ni igoti te Kamode mbeca ici waheo ri rengwo kibauna niguo comora ngiri uthio ugure mugate ugure maguta ki hau no ndirarengwo ni warengwo ni wacokerio stage yo yetereirwo ni haria hangi urathi kogwo ciothe ni igoti niguo kogwo education health ikorwo free of charge wathie thibitari fuata makinya maria mafuatiriire thie ubange raini thie woera kandi ya raini-ini wauma hau uguo uthio thondekwo aikorwo ni dawa wandikiro makune ti uthio gethe dawa ciothe ciikiro iyo ni number 2 number 3 utheru na mai na thitima free Singapore mai na thitima tutifatie kuriha tokens tutifatie kuriha mai free turakiriha niki na no turaruta magoti so magoti maya turutaga magana uketa for everything is enough ni mongerere magoti na maige indo ciothe tuhu ona tukumea mutigaturihage
Wanyita. So uguo niguo ingĩarĩria mũtongoria ũrĩa akwenda ndakanarumwo ndakanetwo ciugo. Bring those change. Bring those four: health, education, water, electricity na sanitation. Nyũmba nĩ ũkwenda nyũmba tũkũrĩha. Tũtikwenda nyũmba cia tũhũ. Tũkũrĩha. Tondũ rĩ ona watwĩra nyũmba nĩ tũhũ rĩ, milioni 2 nĩ tũhũ kweli? Asha. Is it affordable? There's nothing affordable. Is it affordable to? There's nothing affordable. Weto nĩ ũrengagwo mbeca cia affordable housing rĩ, nĩ ũkagĩa nyũmba ĩyo. They now. Ndĩkĩrengwo mũndũ ũrĩa ũkagĩa. Ũrĩa ũramĩenda. Niĩ ndirenda. Ona niĩ ndirenda. Wanyita. Na ndĩrarengwo. Na nĩ ũrarengwo. We nĩ ũrarengwo. Ta bomb. Na nĩ ũrenda nyũmba. Ndienda nyũmba ciao. Niĩ gwaka ndĩraka thaa ici. Gwakwa. And your father? My father is legally. Shesheni hakuwe nawe.